Nĩ twacokereria mwĩroreri wakwa na gũkũ nĩ gwa Kameme TV tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga neno nĩ tũkĩaragia ũhoro wa mĩciĩ na tũrarora ũhoro wa maheni marĩa maingĩraga wendo-inĩ gũo tũraiga ũhoro wa maheni wendo-inĩ either andũ makĩhikanĩtie kana andũ marĩ ndũgũ-inĩ relationships ciothe na njĩra nguhĩ na ngaikena mũno nĩ gũkĩona atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩnjĩra atĩ twĩ hamwe arĩa othe marĩ kaunti-inĩ iria cirĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ndĩrakena mũno na nĩ ngũthiĩ ngĩkĩhutagia ndũmĩrĩri ciaku iria ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩnyandĩkĩra namba-inĩ ya 21182 mwena witũ wa Facebook Kameme TV Kenya ngakĩona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra twĩ hamwe na ningĩ namba itũ ya thimũ nĩ ngũkorwo ngĩkĩmĩigĩrĩra hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩgetha o harĩa othe ũkĩrĩ na mũthĩ nĩ ngwenda tũgĩkorwo tũkĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ matarĩ mahũra thimũ gũkũ ikaingĩra tondũ cingĩraga na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkĩnyitanĩra wega thĩinĩ wa studio ndĩ na Bishop Harrison Ng'ang'a Bishop wa kanitha wa CFF Kenya na twĩ na mũtarani ũgwĩtwo Beatrice wa Mũragũ na tũgĩthiĩ na mbere wega nĩ tũkoretwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa matũmaga andũ makĩhenanie na ũmũthĩ twakorwo tũkĩrwo nĩ Bishop atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa umĩte nakuo agĩkorwo gwĩ gathakame kau ga gũkiuma na nja-rĩ wahota gwĩkora wĩ mehia-inĩ no aratwĩra atĩ mũndũ nĩ akurutithie thuti kagĩo na to nginya ume na nja no ũhote gũkorwo we mwene ũgĩgĩthima na tũkiuma harĩa na mũtarani witũ Beatrice agwĩtwĩraga atĩ nĩ ngũkũrĩtia kĩũria ngakũria atĩrĩrĩ haya angĩkorwo he mũndũ gũkũ tarĩ gũkũ wĩra-inĩ kana kũrĩa mwĩroreri witũ akĩrĩrĩ nĩ mũharagia na mũndũ ũcio no inyuĩ mwĩhotaga na ciuga tatakĩrwo tũgĩkaga ona mwathiĩ patĩ-inĩ ona nĩ mũgwĩtani nĩ mũgwĩtana tũpatĩ-inĩ mũkaigua mwĩ comfortable na inyuĩ mũgakiuga atĩ tondũ wĩhia ũrĩa mũnene wonekaga tarĩ ndeto ĩyo ya ũkĩigĩrĩra hamwe rĩ kwoguo rĩ mehia marĩa mangĩcoka gũka mangĩrehe thĩna wendo-inĩ nĩ mo gũtũtaragia no ngũkũrekereria nĩgetha ũgĩtirihe ũhoro ũcio tũkĩoere mwĩroreri witũ thimũ na ndũmĩrĩri ciake ndĩkĩ ũhoro wa emotional cheating nĩ ho rĩu rĩ emotional cheating nĩ nguĩra atĩrĩ mwĩroreri atĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩraga agathiĩ kuga atĩ athiĩ kũiya kana kũiya wendo aca he thabarĩ ũgeragĩra he makinya ũgeragĩra na nĩkĩo gũkũhoetwo ndaheana mũhiano wa kambuni-inĩ mũgathondekerwo staff party kana staff training mũgatwarwo nja wa tuge akorwo nĩ gũkũ Nairobi mũgatwarwo na kũu mũkarĩhĩrwo mũkawa mũndũ ũyũ mũtũrĩte mwarĩtie nake tũndũ no me tũndũ tũrĩa mwaragia rĩ mũtihithanaga nginya nĩ ũmwĩraga akorwo kwĩna challenges kĩhiko-inĩ gĩaku rĩ ukamwira muka discuss muno rĩu korwo hĩtia uko nake kwĩna challenges kĩhiko-inĩ gĩake rĩu mũkambia gwĩka atĩa gũthiĩ draw mũyakinya rĩu mathaa mangĩ rĩu akorwo nĩ mwarekererio na akorwo nginya rĩu nĩ mũkinyaga nĩ andũ arĩa arĩrĩ mũthoni arĩa manyuaga mĩcuba ĩrĩ ya kuongerera ũgĩrĩ muona mwanyue yo rĩu rũciũ gũgakinya handũ gũtuĩke nĩ mwaigĩrĩire na mũtirabangĩte rĩu ũiguage mũtumia wa mĩaka 50 mĩaka 40 kana mwana mũthuri wa baba wa mũndũ mũthuri wĩtĩkĩrĩkanĩte itũra-inĩ wĩna ũigĩrĩrĩki akiuga nĩ gwĩkora tũrekũrire tũtinamenya atĩa kũrahanire o ũrĩa kairĩtu ka mĩaka 13 ka mĩaka 14 rĩ kangĩkora kĩũndũ-inĩ ta kĩu tondũ maũndũ maya nĩ mageni kũrĩ mo no nĩ tondũ wa gwĩka atĩa kwaga mĩhaka gũtirĩ kĩndũ gĩtakorwo na boundaries ona kĩhiko-inĩ ũkorwo na boundaries na rĩrĩa ũra interact na andũ ana kũu nja no nginya ũthure mũrata ũrĩa ũramenya atĩrĩrĩ ako ndiuga andũ matika interact na andũ a opposite sex ona kũrĩa matindaga no reke hakorwo na kĩndũ gĩtagwo boundaries mũtikaruga na gĩkũyũ mĩhaka nĩ ĩrorwo mũno na kũngĩkinya handũ mwĩrori ũmone nĩ mũrakinya handũ mũkaruga mĩhaka atĩ kana nĩ mũrakinya handũ mũndũ ũcio mũratirania nake mwanake ũcio mũthuri ũcio kana mwanake ũcio na ti brother yaku tondũ brother yaku he maũndũ ningĩ ũtangĩkĩmwĩra nĩ ũramwĩra tamenya maithe ithia njoki hwaĩ gũtirĩ ũndũ arandeithirie na akamwĩra mũtumia wake ai ona nyina Anjirũ hau rĩ niĩ ndĩonire tarĩ oro gute tondũ rĩo nĩ ũrangwĩnjira andũ tacio matũmagĩra tondũ hatirĩ na mĩhaka rĩu kũrĩ kinyaga handũ nĩ tondũ wa nginya roho wa thuti ũrĩa Bishop arĩria rĩ ndũkariganĩrwo aya nĩ andũ mena nyama iria na thakame ĩrĩa Bishop aririe ũhoro wayo koguo ona tũkĩanĩrie nawe niĩ ndĩ mũthuri tuge niĩ ndĩ mũthuri na we mũtumia rĩ no ndĩikara ngona na nĩ kasmairo kega no tondũ tũtirĩ tũrakinya harĩa ho rĩ thakamereria tũirio twega mama mũno mwanake ũcio akũrora akona icio nĩ irio ngime wega nĩ igĩkĩrwo thani na ikombererwo iria citagwo macakura atĩ irio thũkũma ĩrerete rĩera-inĩ hana mboti maĩ-inĩ nĩ irio thondeke wega ũmenye no arakwĩrirĩria nawe no ũramwĩrirĩria mĩhaka ĩkehera rĩu the only thing that is remaining nĩ opportunity ĩyo harĩa hatarĩ na mĩhaka
mugekora niguo tareke njoera Muriuki wi haha mwere tukiigue nake gukiuga ate horo waku Muriuki gutina uru yes uratwirorera wi mwena uriku mwena Juja Kenyatta Road ya riu ndeto eno we urakimigua ate ya matu maheni kana kwa ukihokeka no ndoria ndona utari mwega ri horo tuku no cheke andu mati horo wa gutukua na gucheke ri ni uragia andu ni akiona hari different tondu mutumia no mutumia apieto ari mutumia otigwĩkira atukuagwo kana ũtekaga ũtĩkĩtwo ongereire kana akaruta mũri no ũrĩa mũndũ aiganĩre na kĩrĩa nakĩo nĩguo ũrenda gũtwĩra mũndũ aiganĩre na kĩrĩa nakĩo tondũ gũtirĩ ona angĩhe mũtuku ũtĩkĩtwo gũthiĩ gũkora kĩngĩ gũkorwo kĩu ana angĩhe mũteke ũguo nĩguo gũkora ũraiga andũ nĩ maiganaine andũ nĩ maiganaine mahanaine alright thank you mũno Muriukira nĩ wega nĩ gũgĩtwĩrorera asante sana Sami. Yes, Madam Muthoni. Yes, my brother. Uhoro waku? Nite mwega muno ĩ. Ndikire guko karuga ka munyaka. Haiya, ni Sami uria wa haria karura? Ai ni akire ucio. Thank you muno Sami ni kwenda kabeme he. One ni kwaje ni tafaya ndege ndire tauma. Niguo. Ni kwa hiko ciothe ndĩ mĩtambo-inĩ. Safi, Ni reke njuge atĩrĩrĩ. In fact, ni ndikuona rĩu metikuona twenda mũno rĩngĩ gũthiĩ nja. Asa no nĩ kũrĩ izi kozi kesi mũthemba mũno nĩ kũringana na mĩihũrĩre. Mĩihũrĩre nĩyo koragwo tofauti. Haya, ũrĩa mũndũ araihũrĩrwo. Nĩ rĩkĩona mĩingĩ magathiĩ nja tondũ rĩngĩ ihũranĩrio rĩngĩ o ũguo. Okay. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro ũcio tũkĩone andũ megũgĩteithĩkĩra kũcamina nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũkĩrorera kameme nĩ thengio nĩ tũkenaga mũno. Rĩu rĩ ũngeithĩria andũ a Ndenderũ ũguo gũkarwa kabana na kawaida matũra macio mothe. Thank you so much. Wana Churi. Yo haha. Wati wada maitũ. Nĩ kwega mũno my brother. Ukari mathira ngoma ndio hamuti mũno no ngoma makenete nĩ ngoma njitaga. Ndũkĩngeithĩria ataragia kĩro hau wega ta wega. Mageithĩkĩte mũno. Mũthikĩrĩria o wega. Yes. Ikiuria hari bada mwere ona nĩ kanda irathĩria maũndũ ĩgakorwo na mũtumia. No rĩu mũtumia ũyũ mathina kũrĩa bedroom-rĩ. Maũndũ marĩa akorwo kũrĩ ũndũ akwĩrĩtwo ahingia akorwo ndanahingia. Mũtumia ũcio akũrara na yathini. Rĩu mũngĩtaga mũtumia ndoci atĩa ũcio ahingĩrĩria kanda tondũ ndinahota kũhingia mabataro marĩa ĩrĩtwo nĩ mũtumia ehingie. Arerwo akorwo ndanakĩhingia mabataro gũtirĩ ũhoro ũcio. Gũtirĩ ndeto tondũ ndwaigua na thini. Nĩ megũgĩtarwo nĩ Bishop haha twĩna Beatrice. Gĩkĩrĩria ikario angora no magana tiwa magana gĩgathiga tengo na mũkĩraria mwaki. Thengiũ mũno nĩ mageithĩka. Na rĩu reke tũgĩcokererie ngwĩciria ndeto ĩteheragĩrwo mũno. Ndeto ĩno ngwĩciria nĩ rehete thĩna mũno. Na no tũgũkĩmĩrora twarĩkia ũrĩa tũgũgĩthiaga na mbere. Ĩno ũraigua atĩ athuri nĩ maragĩa itũmi cia gũkiuma na nja nĩ tondũ ũrĩa atumia maragĩkorwo magĩkĩbehave kũrĩa Supreme Court ĩrĩa ũkiugaga. Na nĩ ngũgĩũka haha he Bishop nĩ tondũ wa ndeto ĩyo twahutia ĩgiĩ emotional cheating. Atĩ Bishop mũndũ arehota akaiga atĩrĩ niĩ tũtarakĩagana. Na kiugo kĩa Ngai kĩragiria o hihi ũhoro wa gũgĩkorwo nĩ twakĩgĩa na ngwatanĩro ya kĩmwĩrĩ. No kwaria twaragia na mũndũ ũyũ. Ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai kana ũgĩtũtara ũhoro ũcio Bishop rĩ, relationship ya mũthemba ta ũyũ ũngĩhota gũtwĩra atĩa? Ta rĩu ngĩrora ũhoro wa Ngai rĩ, ugaga tũtigathiĩ handũ harario mĩario ya ũrathoni. Ĩkauga tũtigakorwo na itherũ na andũ. Ĩkauga tũtiritane ta brothers na sisters thĩinĩ wa Mwathani. Kĩrĩa gĩtũmaga twĩra ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, Ngai ũrĩa athondekete human being ndũngĩhota kũ-approach mũtumia o rĩmwe mwĩre ndĩrenda ona nona akwĩre ĩ. Koguo nĩ hakoragwo na kũhĩta mũtumia. Rĩu ihĩta rĩu rĩrĩa ndarĩ ni no mũndũ ahikania. Ndũngĩtuĩka atĩ nĩ wahĩta nĩ wanyita mũtumia nĩ warehe mũciĩ ũcoke ningĩ kĩharo rĩngĩ ũkaĩte.
tondu Ngai ndatuhete capability iyo no riu ni undu uri andu mathomete na makamenya knowledge muno taru no igwa muthuri ucio uguo arauga ati ni mihurire ya tu mihurire ithe ndararia maundu ma bedroom amenyete ati ni kuihuragwo undu ungi tiga uria kuihuragwo na mutumia wake ni information ni ingihite muno koguo andu ni marathi handu makaria ni ndakwira uria njikagwo na mutumia wakwa uyu akirite uguo akauga haya koguo gwako gutiri guthia na mbere tondu tene gutia koragwo uguo haya nigo visit undu uyu nigetha tuge kiria kiratuma taruta guku gwa Kameme twarie ndeto ta ici tondu tene ri aire tuothe ni matirina uria mundurume ekagwo bedroom neyo yari uhoro wa muingi ni warutanaga ndeto icio na iretu ni mathiaga kurutwo ni atumia makero mundurume ekagwo guthiaga nao anakeri riria magimara ri kuria mathi kugimarira ri ni maikaragio the makaheo kirira mutumia hanaga atwaragwo u guthiaga u na nginya taru ngithoma ibuku riria riandikirwo ni the late president Kenyatta ni andikite uria anaka marutagwo nigetha wathie gwaku ri ndugeke opposite wiki uria gwikagwo koguo ni gwakoragwo atiriri ona mutumia ngania ona ungimuoya gukora o uria uyu ungi uniform riu kiria twikite ni ati amwe ni aruti ni athungu ari angi makarutwo ni arafu ari angi makarutwo ni Africans ari angi makarutwo ni internet mathoma riu ugakora ni turagwatania ndeto tutagirirwo ni kwaria tondu ndeto ici ni ciagite nginya rika ni gukora mwanake munini akira mutumia mukuru ndeto reciria mutumia mukuru akira muiritu munini riu ugakora ni undu wa knowledge iyo andu nikio mathukitie kihiko ni undu wa kumenya maundu matagirirwo ni mamenye na gukagia riu na problem yo waigwa tukigweta haha na bitriz ya comparison go compare mutumia waku na mundu ungi haya muthenya umwe gecendukio kaia ugacoka na hau wathie hagakuhingica ugakora ucio mutumia nio yarume uria mekagwo nio yarume uria maharagirio mutumia uria kwanja mutumia waku agikorwo ndoi muno maundu macio ri niwe mwega muno tondu acio moe mamenyeire ku na thukuru icio ni ciathirire no uramarutire ni guthie nduka amenyeire ku ni nduka nyingi ego shop riu ri ngwiciria kiuria kiria kia size na bishop no ekuhutitie hau akaiga ati unde mucire curiosity tuma mundu ende guthie haria kirorekana uyu muceke serious na ni serious na no to nikio gym ihurete andu ti kwenda atumia nikio rona makinywa ndimo kiroko ni thina uria gikuria wako ndu guceka na maceke haningi makendwa tungu maceke makauga atiriri matikwenda sumo matikwenda sumo riri atikotangiria ukindore ndio tugithiite wega na bitriz ya point yake hau yo ya size nicio twakibirorire sandra no ugu tutirire ara niguongerera ongerera riu tugithie na mbere okay about size uhoro cio wa size tariu atumia ni ngoretwo ngikorwo ni atumia muno makiaria uhoro wa nda athuri ni maranegena ni tondu wa uria nda irathie nenehete ya mutumia na ni maranegena ni tondu wa githuri uria kiari riu ni gicenjetie kakuria te muno ri kiuria kiega anjurie nginya athuri niguo wacemanitie na muiritu waku riria githuri kiari 90 degrees no o mwaka ni aragia kara na kana kau ni turenda konge na ni njira atumia ongithia iciana mutigetigire tondu ongithia mwana ni ukuranwo na thibitari maita maria maingi no gutiri hindi ingituika ate uniform iria njui muno ni ya free dress kuma ndaingirire gwaku apart from school uniform iria ndekiraga tondu nginya ringi wandutete cukuru na u expect no gukorwo 90 degrees githuri keri ako ni horo wa ndari niguo andu ni manoraga ringi andu angi matiginoraga ni kuria andu ni manoraga kuringana na otoria tugire bishop kuri muci uria umite irima riria umite wenjetwo tirini uhana atia ringi kuri andu onakorwo ndurite ri muri andu aya riu atwaru maka tuirio tunini ri ukeyongerera ngwenda njugi atiriri gutire hindi mutumia waku kana muthuri waku angiikara o uria ahanaga riria mwacemanirie nake no akorirwo nake miaka ndireka atia ndiraconga nyambe comment njugi undu umwe ona twatumia
to atumia mena stress ona rume mena stress na ndena arume mena stress muno ndaike no we ndo kapu yonu tondu he timu ya Brazil atumia ni marorera na njira nene muno Brazil ni tondu wa muthaki umwe wetwa Neymar ni kwa Neymar gacoka karanya muthuri waku ri ukona handu atiraingirana nikiria nethe na iguru aikoro riu wina kindu gitari uguo bishop akugite kindu gitagwo lack of self control na kwa kindu gitagwo self awareness kwa kwimenya ukamenya atiriri uyu ni ndi muthoni ndacagurire muthuri uyu ati ona ngiongerera nyama ige kilo itainyari no wakwa na ikoro ringi ndigwa nyama icio ni irahinga ri he kindu gitagwo atiriri kwaraniria na kwarania uko no ginya gwiko na njira ya itagwo constructive way ndukae akone muthuri wako ni ona ni ongereire kilo fiuri ndukamwire na njira ya kumunyihia kana destructive way na niguheana example mutumia aikone iga muthuri waku ni ongereire kilo fiu umenya we na guoko you have a contribution we niwe murugi wa irio iria riaga ndukamwire na njira ya kumunyihia ndagugire sande ngiuga atiriri ungiera kuhura muthuri muhure na njira na performance yake na ku ringi wanyitania uritu wake na performance yake muthu ucio ni akuigua ni arathia githiaga thi muno on the other hand onake mutumia unginyitania size yake no mwirage muceraga na nyina anji kona ndagikwira kuria guthiagwa andu makahinja na nikio rona nginya andu marathie uiwe mundu ni ate moyo wake agithi kugeria kuongerera party fulani ya mwiri ni tondu wakwa kindu gitagwa tena githungu body image satisfaction kuiganira na uria Ngai akumbite na guthiaga atiriri aria twathomire psychology ati ni hakona kindu gitagwo atiriri mwiroreri real self riu oguo niguo ndi riu o niguo ndi real self na ideal self uria ingienda ukohana koguo o muthenya tugeragia muno kuona ni twageria ku bridge kunyihanyia gap between ideal self na real self riria arihaniria muno fancy ri niho mundu anyitagwo ni kindu gitagwo panic ukambia gutengera kuongerera nyama igiri ongerera uko niguo gera maskwembe kuongerera githuri kuongerera na guko thutha tondu gap ya ideal self na real self ihana oguo koguo no nginya wethe uteithio thie nginya ona kori akoni kanitha-ini ri elezea maundu maria maragukinya uria mathina maya marakuhutia atia ngoro ucoke ume hau thie kindu gitagwo therapy niguo uteithio kindu gitagwo self awareness na uthomithio ndu wa kwitikira o uria we uri niguo kiuria ndirona haria screen-ini ndiki muthuri woria atiriri niki gitumaga atumia makorwo mari raithi kuheneka gukira airetu ati thiko ici atumia matuikite ati mutumia no ahenio na ihenya muno gukira uria kairetu karaingia atumia maingira box muno na ihenya gukira iretu bishop no amenya ati thiko ici kuhana uguo atumia niguo mahana kuma tene nikio magitagirwo ni society kauga atiriri we mundu rume ugikanyitwo kwa mutumia wene ugekwo 1 2 3 mawatho macio gikuyu-ini mahitukitio niki tondu kwamenyekire atumia no maremwo ni kuga cha especially ni wakorana na mundu wari headmaster waku mukwira na atia moyo ni mundu munene ni MCA atumia othe niwe marumirire aguthura ungikorwo tai mutumia wina hinyari ndungihota kuga cha ona ndungihota kwaria tondu level yake ni yare makuga cha kana kwaria koguo ti andu mahuthite ni society itinukagite tukaga kugitira atumia itu ndungimagitira ri nginya na watho hitukio ri tariu riria waigua gukihitukio watho ati ungihutia mutumia uria mahutagio tene ati ungirora mutumia woneke hari undu urenda nake watho ni wa Kenya riu ni ugiritie iyo yari kinya riega muno ria kugitira atumia tondu atumia ni amwe andu aria magirwo ni kugitirwo thiini wa thi na ciana no ni tungiaga kuhitukia mawatho ma kumagitira ri mututingihota kuma blame ati riu wadada thiko ici ona ndangihota gukwira cha ni mundu egukwira cha tena riu ri ni woka ndarihite nyumba ndari irio ndari ki eciria we ni muraika watu ni Ngai umuteithie aguteithie nake akwira na nikiria kwenda ni ona nona riu mutumia to be safe ri akagwena uria kurethie ni guthie niguo na heno ngiura kiuria bishop ni atwire ni ibuku riu ria Suleiman
no riria uthomete ni job uthomete job uthomete Ayubu 31 mwari wa kenda Muthoni please niko kwa mitambo sana okay ngukwira kiu ni ngucokeria nja wa riera thank you bro ngukira namba yaku na he no ndu gutu introduce ire Beatrice uhoro wa thimu na maheni na tukuoya to thimu tu tondu technology ni yukite na njira nene muno na kindu twitaga cyber cheating ugakorwo atiri na ni kiuria ngijokete kurio ni andu aingi ni wega video toto ri tututeithiririe ithui guthondeka wendo especially na andu makoria ciuria cio ukona mundu kiuria kiu ni serious ati kana ni wega bishop muthuri na mutumia guikara merorere tutheme na tou hihi aria makiri no mocu kihiko-ini mahote gukorwo hihi ni mege tu video tou twa pornography ni tukumateithia gwitiria kwaga kuma na nja nigetha muthuri ati hihi agikorwo ni arateithia mutumia wake kana mutumia ni ateithia muthuri wake gwika uria we angienda ungihota kuga atia bishop hale mwaki Ngai ekirire mundu thiini wake na mwaki ucio no wa gutuma wende mutumia waku na wa gutuma mutumia akwende kimwiri riu ti wendo uria unginomari wendo erotic iyo wa mwiri mwaki ucio ndwendaga kuongererwo maguta ma tawa maguta tutatikanwo namo ati nigetha twendane muno ni muiganu na mwaki ucio nigwekirire ng'ombe-ini agikira mburi-ini nguku-ini uri wakora handu ng'ombe cikurutwo cikerorerere gicikoni ni muona uria tweka na inye mwekage tondu sense itu ni ekirwo uria turikaga na Ngai ni turi oge kuri ng'ombe na turi oge kuri nguku cithia cukuru iri kuna nigu cihurite Kenya ni ku ng'ombe cithihiaga cia Maathai na citirona gwa kurithikana ci nyingi na ciakinya hindi yacio ni cimenyaga uria ikaga na ndibataraga kuonio ona ithu andu ri tiga ni undu wa gwiciria ati ni tubataire kuonio ni mundu ungi mwaganu wa America uria mutumia handuragwo curiosity yo njugire nditeithagia na mutumia agikwa maundu maria tuonaga magika maria mekagwo pornography-ini ni kuga ati mutumia ucio ti nomo tondu andu acio mahonoka tondu ni metikagira Ngai moka ni matwandikagira kuria maratwire no uria meririte na ikuo tuthomagira tukona uhoro wa pornography niki matwira ithe twathiaga twambaga kunywa dawa tondu ngihota gwika uguo wi nomo nigetha wike maundu macio ri ni kuri ho warihagwo no uria wetikira gwika gymnastics nyingi muno niguo mbeca ciokaga nyingi tamenya nake muthuri na mutumia wa kawaida andu agima matikite magikara thi na ka video kau kwirorera mutumia akirori guikara o no wona uguo na ni guikara o maundu macio mathukagia handu hetagwo judgment center ha mundu kana pressure center handu haria kiongo gitu hatumaga tuigue camari niho hathukagio hagathuguo tari uria mundu anyuaga kindu gia kurithia kogo hari handu murikinyania na mutumia munoge nginya mwamirora uguo mukona atiri kindu muraigua riu mugeka ate next mugeta mundu ungi muge reke tukorwo batatu reke tukorwo ana kai tutangikorwo ka group rumu imwe kogo ino ti dawa tondu na ndire na biblical reference ona mabuku ma history ati handu marauga ungienda kumenya guikara na mutumia waku nyumba yega mugie twana ni hari handu hathiaga hwaini wone uria andu mekaga gutiri kindu ta kiu history-ini and again undu uyu ni wa thiri andu kariganwa mundu ekibarwa na the moment ogwo uhoro wa party ya kiongo iria e affectagwo ni maundu maya ri riu muthuri kana mutumia ona mathi kanyumba-ini karia wetiwe arikoragwo nawe kiongo arikoragwo na mbica ĩrĩa onire ani ugukinya handu utuike wa kunoga ani ko riu hari kinya handu mwambie riu nginya kuma na kuunja ukiria kuona kana gabica kari oronire kana movement icio oronire ri no iko ikirutwo ni Wanjiku kana Njoroge na mundu raiga na ngwicio horo cio wa thuri gukirega atumia ni undu wa kwe mundu raiga ati twena muthuri kihiko-ini miaka 20 na riu ni andigite ni undu wa kuneneha mwiri what do I do na ni twagikwo twagitariria twakira thuri na twakira ona atumia mundu tagwo ni kumena mwendwa wake ati ni undu wa reigana twiga andu ni ta makihana-ini ni atiriri meni wendo wingagirira maitho koguo uria mutumia aracenjia ri wendo no unyihe kuringana na uria a expectaga mundu ahana tari kuri mundu wendaga mutumia mutungu agiceke hanini ambagiria complain na wale ange ni aceke kuringana na pressure society no uhoro wa mani ati mutumia no uria na mundu uria cenjetie mwiri ucio tunguhe ni mundu witagwo mse
tondu riria riothe arara na mutumia ucio ari kindu amwikiraga riria riothe aranyita nda hari uria guthiaga ndangitura ari kamucipu kau ningiri ni akuma tigio uyu mutungu athi akore ucio ngi muceke tondu karia no ndaugite sad last time ati ono ucio muceke ri ena potential ya gutunguha koguo ningi atunguha agathi kuri ungi agutundura tutunguha to tutiraria taru tagakarira karari kairetu kai kangiria aria tucecebeci uguo riu mundurume akiona tauni ure kamundu gacekehete akira mutumia taroro agathima na guoko uguo kwanja goka TV ni akauga ni akona westini no ni yoka TV ni muthuri akauga mamwiri turia ri muthaka utangihana uguo no ya maturaga naku uyu ni arenda ciana cionge cikuonga mutumia utara nake muratogia kamura atiriri makinyite kenwa muthemba uyu yes mundu raiga muthuri wakwe mundu mandikanagira nake message cia wendo na ndamuria kanjira marutaga wira nake na amwandikagira nigetha akamuteithia maundu-ini maingi ma kiwira ndikenaga ndiraigua kumutigana twina ciana inya ndimutigire ni ciro okay ndimutigire ciana icio inya ndigwitinda ngigweta ritwa riake no ni ukinjirite no riu ri mundu mandikanagia ni wathi gugitiga kihiko kiu ni undu wa mundu murandikania nake message ona ni akuhenia hena tumaheni wi areci arekuira gwikuira guku wa muraguri Kenya benyite uguga auga atiriri mundu mandikanagia nake message cia wendo gwiciria hau kia wendo ni ki ndamuria no akanjira marutaga wira nake na amwandikagira nigetha akamuteithia maundu-ini maingi ma kiwira ndikenaga go highlight mandikanagia message cia wendo no amwandikagira niguo amuteithie maundu maingi ma kiwira tuge rutaga wira kambuni-ini wenda kujia policies cia kambuni cikoragwo cina language ya wendo koguo hau hena wici urenda kuingira on the second part ati arenda gwika atia kuma arenda kuma atigire muthuri ucio mwana ni undu wa message icio mandikanagira na riu tho maundu bangi tutingihota ciuria ingi ndungihota kuria TV-ini ri no nyende kumenya kana wa mbere muthuri nioi kana nionete message icio and it is very dangerous guikara gukiroraga no menya kiri utamenyete gitikuriaga guikara ukiroraga thimu ya muthuri o kana ya mutumia waku ri kiu uracita menya no ugukiona keri ugigakinya gubanga mirigo ume umutigire ciana uthiri urahe uyu urandika message cia wendo kanya ajira atumia atiriri ugigakinya kuga ni woha mirigo ri umirire gate-ini ri uyu turite wandikite message cia wendo ri ukiuga ni ukinya gate-ini ri aingiriye rugiri-ini koguo ri wigakinya stage ya utuka ni wenda kumaja ti kumaja ni wenda kuoha mirigo thiri tamba uigire maundu ratiri-ini ni amuritie muthuri wake akamwira ni message cia kiwira no I think hari onjirenge ungioya kiuria giki na ringi muthuri waku etikire ku open up nguga atiriri mundu tocio no twarie nake kado tondu maundu maingi tungiariria riera-ini ndikiwe ni bandiko mariku maya andu marenda quote bishop Bishop, kindly quote for us the Bible about King Solomon and the black woman. Gwiciria ni karugano karia heanirie uhoro wa maberirie o how chapter 1 of what? Wa Songs of Solomon. Songs of Solomon. Rwimbo rwa Suleiman ti ibuku ria thimo. Rwimbo rwa Suleiman ri kuma hau kiambiriria ri handikite uhoro wa muiritu muiru ure machamanire na Suleiman. Gwiciria niko kau andu na muiritu ucio na niwe wandikite hau kauga ndi muiru. Yes. Riu kuo Solomon ndari na mutumia ono mwe muiru ona ire hau akikirugamia ngari akiambiriria rugano gwiciria kiu ni giacoka he mwanake unyandikire message na message cia ngirwa ati muthoni ndi na miaka igana ona na ndirenda mundu wa miaka ni nyingi muno haha ndikiwe riu ni atia wakarura no Ngai akiri mwega na he mundu raiga ati ni mwanake na raiga ati ni airetu mandengagirira ginya atumia ene matura mathingataga tukome nao ni mwanake uraiga ni mwanake muthaka ni mwanake muthaka mundu angithakara hari magerio mamukoraga tondu wa guthakara gwaku na mutumia muthaka hari magerio mamukoraga mwacio mundu endaga kumenya ni undu ndi muthaka ukaiganira ugatiga guthina self awareness aya reke tucoke ndereti-ini itu riu niguthira bengi kiuragia ciuria ici na tuyuria atiriri na nduke hari bishop muthuri araikara guku kana mutumia araikara guku mutumia araikara ruraya no ni tuhikanitie
wendo toyo kana ngwataniro teno ri maheni maria mangigia ho kana undu no wendekithio tondu he maheni mokite kana i muthuri ni atigire mutumia guku Ruraya mutumia uyu ni undu wa hihi wa uhuthuri ukigwetire wa mwiri agekora hihi ni aimire nja wa mucii ndeto teno bishop ikororwo na njire hana atia leo mbere twaba korora ndeto yo na njira ya biology ire twathomire science ire twathomire cukuru science yonanagia atiriri thiini wa mwiri wa mundu meri hari haria mbegu ciake cikaraga ciaihura ri ni citumaga riboti kiongo cikauga turi ihuru cikahutia maitho nigetha mundu one muiritu uria angihitwara hariwe nikio hari mundu meikara muno ihura mbegu icio ri ni ahogaga muno tauni no kona miene ria ararura atumia ni haha mbere na haha thutha ungiona mundu meora hitukana mutumia ogwa kahitukana ongi tikimaramari ni kanyamu kau kaihurite gacaki kau na ni hari njira natural mbegu icio cieyumagia no nake mundu meora ogwikara mwihokeku no nginya magerio maingi na etikire kuhota magerio macio ni ndu wa mutumia wake tondu magerio maya manahotwo ni mundu ungi ti ati ni mundu umwe thiini wa kirikaniro turona ati ana korwo ni magerio ta macio na Daudi ni kuri ndeikaraga na mutumia wake ari kunene muno riria ohorirwo ni neugire mutumia wakwa ndeherai riu gwenda kuga na watumia ri ni mari ki science atumia ni makoragwo na fertile days mugwanja twerirwo ha ni ndagitari riria okite thikũ ici cia mutumia iria cia fatirite ri ni ria koragwo mwiri wake wacenjia agekira nguo nyitu akaruta muruki ukuiguika ni men akendeka muno thutha thikũ icio mugwanja akaboeka ni uhoro ucio gathira thikũ icio mugwanja no cio angehia tondu hindi yo men yothe niwe marenda kugurira kindu marenda kumurihira matatu marenda marenda kumugutha na thutha tondu thikũ icio mugwanja riu ni acanukite ni arurite to gwitagwo kurura mutumia aruraga wiki imwe wiki ici ingi ithatu ndakoragwo ari mururu riu thikũ icio arurite cietagwo thikũ cia magerio tondu nginya thi kanitha andu matiramurekia guoko ni ate ndirona hana umuthi no matingihota gwiciria kiria marona hati ti mwaki wiro ni kurura arurite tondu ni thikũ ciake na mutumia waku ona arume aria marandora mundu rume wothe ni agirwo ni kumenya mutumia waku nake ni akinyaga kiumia giake ona ni ukuigwa kiinanireire kuri thikũ iria ingi na mukinyukirie wake agacenjia kiumia kiu ni kio anginyitana na nikio kiumia kile mutumia fertile na yathira ri kiumia kiu kingi niho twathitwo ni Biblia tumwende to kiumia kiu mundu amwenda ona no mwirira indo ciothe nie ndire kuigura biashara ya milioni imwe nie guonaga ngacicimuka nie ona ndauma wira tene no next week gutire kindu ta kiu gako giathira riu nikio arume ingi moka kanitha guturia kiuria niki nyenda mutumia wakwa tari kuri hindi ndimwendaga thiku cigana ona ngamwenda nginya ngaigua tai utikindu itangi muno akone moyo muno thiku icio ikikaigua tirenda kumuona na ndarikana ndi wira niwe gukora ngaigua ta iteguthie nako kairetu gaka gacekeretari gake ri ni hindi gya kiumia kiria kya fatirite riu ugutinda nako hau nginya ukeraga matatu cia thiraga ri ndujikaikaria tondu riu nako ke wiki iyo riu hau niho arume wona makiuma nja ya kihiko tondu mutumia wa neighbor ni hindi akinya kiumia gake kya fatirite na waku ndari kiumia kiu riu uri agakuia maitho muno na wamukuhiriria agakucenjia na kamurike kau aranunga ndeto cia noguo okay nie ciuria ici cia he kiuria ndona na ngwiciria ni he kiuria ndona na he kingi nguritie nie wakwa ri athiaga nginya na ng'ombe riu nie ni gwika atia hihi uyu riu thina wa gukorwo nginya nyamu ri mundu gugithie nginya na nyamu ri ni thina kana ni murimu ucio ni arabatara uteithio ucio ni murwaru wa bahoya na therapy ya utarani psychological counseling ucio ni na wage kanitha tukiuga atiriri ningiritwo ni demon na no irutirwo nenge ya kurutwo ithe twarithi njera na njera ndengirutwo no atecirwo muno yambe mweherere riria akahingurirwo ningi murie mundu no njoke ringi riu nayo tondu ndionekaga andu matimenyaga niyo mauga ni mituari na miuru iguo no mundu ucio ri ni kuga ati mwiri wake ni urathondeka mbegu nyingi kuri cia rumia rengi apana ni spirit thiini wake riu ni kwenda rutwo
na Beatrice no gwenda nawe kuigua ukiuga horo wa andu aya endwa eri maraikara kuraihu maraihaneirie hi ni undu wa wira kana itumi ingi itumite ngorwo ndiri haria muthuri wakwa ri ngorwo ndi haraihu maheni mangiuka na njira iyo ri ni given andu mena allowance kenjuge atiriria mwahikania ri tiga ni haya no nginya andu mathie magethe tondu riu miethere ni yagitwikire complicated muno ri andu ni mendaga magaikara hamwe tondu wendo ni uingihagio ni kindu gitagwo kuhutia the sense of touch yes na nikio njirigite ha ngiuga atiriri ni tondu wa athuri gukorwo thiko ici ni matwikite busy muno makaga guikaraga makihutahutia atumia ao makumera ni athaka umenye mutumia tuko turi emotional ati ithu tuyagwo maiyo ni gukorwo tu emotional ni kuigua tuiguaga koguo ri ha riria muthuri wakwa eruraya ri kana kuraihu ri twaranirie na thimu kana kiria video call Skype no maya no ici no ciugo na ringi tukona no thiu no guti haru turahutania na kuhutania ni kuhutania ukona na hinya muingi muno kuringana na uria kihiko gikorwo kihana riu we kuria ruraya ri ni gukinya handu menyere muno ni twaranirie na message no gutiri no uhoro ucio wa uko twina intimacy kana kunyitana riu wakinya atiriri kaundu kangi akeri distance relationship ugakora atiriri ati ni ndira ukwihoka ngeyuria atiriri toko ndenyereketie guku nake na kuria no kwihiuhiria arehiuhiria riu tondu wa reciria riu ri ngenda guthie na kuunja ndigatuike ni kurira ngurira ndigatuike to ni tuonete cases muthoni tukona cases haria muthuri kana mutumia agatureteire muthuri wake gukareteire mutumia wake guku macungirerio ri mundu agacoka na family kana igue ni yaikarire na kuagika wika atia akiaga gucoka riu ukaiga mundu ni aterwo miaka yake ona miaka iria ukoretwo very productive iyo bishop arario horo wayo yatuika ni orira thiri hakinya handu akwa very bitter ni tondu ni wairwo mayo handu hangi relationships ya kuraihu ningi ni kona challenge ingi na muno njoke oro haria ni tondu wa thimu kana social media riu tuga riu muthuri wakwa eruraya kana okuria kungi kana Rwanda Malawi kuringana na kindu wetagwo trust kana kwihoka nari ngona ara posti biza ciake social media ini mena muhirego uyu wa Sara na muhirego uyu wa Sara nda ucuthiriria ri ngona ni urugamite kungira ni gwambia kunyitwo niki ni wasiwasi kana ona mwena ucio ungi muthuri wakwa okuria ri kana kuria ndigite onage bica ye turahurwo kuma Friday Saturday Saturday Sunday kuria tuthire riu partying nguhiririo ni andu aya muhirego wa Ibrahim muno na nginya angwire turugamite ka tuikarite nayo ri ni na uigiririki kana ina ritana ritari kanitha-ini koguo muthuri akambia kuya na wasiwasi gukaya na kindu wakwa kwihokana no kona atiriri handu handi yange miaka yakwa na rigi tutikarikia nake ri mundu ucio agathi wika atia kwihiuhiria na kuunja okay ndugu cia kuraya kana wendo wa kuraya ukirio na maundu kinaguo he mundu roria ati ha tukithie na mbere njitagwo okay mundurume angiaga gukoma na ni ta miaka 5 ingika atia ndita mundu hamwe na kiu hena mungi ugia mimi niko na miezi 7 kama sijaonana na bibi yangu kimwili nikimuuliza ananitusi wiciria ciuri icio bishop ni ugutucokeria nigetha tugithie na mbere okay ucio wake no ingiuga atiriri ndungihota kwira mutumia waku na kanua we ni ndirenda tukome nawe tiguo guthiaga naturally kwa hivyo hiyo mtu ameuliza na Kiswahili wakorwo ndaraigua Gikuyu ni wega kumwira atiriri ni hari mitaratara ya gutuma mutumia akwende kimwiri no ti kumuria uguo muikarete riu we ni ndirenda twike na no na twike mutumia wothe naturally gukwira gutira ni kuigua hani kuira guti kindu ta kiu ari ona thoni iria njega iria tutakiaria in details no mwiri wa mutumia nduhana wa mundurume mwiri wa mutumia ni wendaga preparation na preparation ya hau na hau ne wambiririe kumwariria wega kuma tene umupemberece nginya huthe maundu macio megukorwo meici no ti kumuragia tari muthuri ungi mwena ke nyumba we ni ndenda riu twambiririe gwikoma urenda ati riu ona no arege toka nini uguo thigo guthiaga
ona tene gutiathiaga uguo mundu ambagiriria guthakio tene kana niki nä ndonaga ona athuri magithakia atumia ona kamukwanjå å guo må tumia akeherera ni na nginya rä u kumuranga tarigua aya marathaka nä kä no må thuri akwä wetiga harä wä ra mambä rä ria rä u nao andå a thikå ici rä marona må tumia tarä macini no kå mwä ra kå mwä ra we å ka tå ingä ra å horo å cio rä ke koguo må thuri å cio nä ekwenda agä ka å gä agä andå mangä må tara å horo wa kuhana kå rä a må ndå atwaraga må tumia wake kahora na gå tigå korwo na thä na rä u å cio nake må tumia å cio wä ikarä te mä aka ä yo rä tå tingä menya gä tå mä nä kä tondå må ndå rä ngä må ndå rå me angä rwara ciäga ciake cia thiri rä no arege kuga na mutumia ndamenye ni koguo tutingihota gucokia kiuria wega tutamenyete atiriri muthuri uyu ri ni kumwenda taramwenda ni kuhitania mahitania nigetha matige kana nigetha matige miake riu yambiririe kuiganire kinye tano ri ni atia gwekikire riu ucio niwe ukibatara guthihe mutarani nigetha orio ciuria icio gwekikire atia niguo thank you muno nitugukiamba guikiria na ciuria ni nyingi muno iria tugukorwo tugicokia tondu andu ni makihingukire na no nginya tukikorwo tukithie na njira ya gukimatara thank you muno tondu wa guikara na ithuĩ namba ini ya 2118 ngacokia ngatho ni tondu wa gukitwandikira na namba itu ya thimu iri hau gicicio-ini giaku ni ngukorwo ngicokereria na thimu ciaku nigetha ngikigwe tabarira iyu itwarite ati haria hothe uri ningenaga ni tondu waku guikara ndugathie kuraihu ni turacokeria thutha kahinda gatari coho.